Facility in Chesongoch. Was in another health facility, has heart failure, but was not directly involved by the landslides. But because of the illness that she had, she was brought to MTRH. She has heart failure, and she's currently admitted in Nyayo wards. She's now doing well. She's under the care of our cardiologists. So part of this tragedy in Elgeyo Marakwet, majority of the victims were women and children. And we suspect the reason is that when the tragedy started happening, it's likely that the men left or ran out, and the women were the people were out of 20, about 16 out of 24, and the men were just slightly about 8, 9. In terms of also children, the children were 10 among these victims. Again, showing that the people who are sleeping in their houses are mostly mothers and children, and the men were less, were fewer. Gĩkundi kĩa aikari kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya ũngania wa thaĩri cia gũtindĩkĩrĩria ministry ya waki wa barabara na ũkui kũmararamĩria barabara ya Kamĩtĩ kuma mũthiũrũrũko-inĩ wa Roysambu nginyanagia hakuhĩ na njĩra ya Kamĩtĩ. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno matongoretio nĩ mũnene thuku, aikari aya nĩ mahotete kũngania thaĩri 6,000, magĩtanya gũkorwo makinyanĩirie thaĩri 10,000 mbere ya matwarĩte rĩendekithia rĩrĩ mbere ya ministry ya waki wa barabara. Mũnene nĩ augĩte waki wa barabara ĩno ya kilomita 6 nĩ gũteithĩrĩria kũnina mũthĩanĩrĩro mũnene wa barabara. Jam peke yake, tondu jamu ĩno ĩkoretwo ĩgĩcangĩra ũhoro wa losses of life, one, losses of business, na andũ gũcererwo thĩinĩ wa mawĩra mao, nginya student gũcererwo gũthiĩ cukuru. Na ũndũ ũrĩa wĩ wa bata ihinda-inĩ rĩrĩ, ũndũ tondũ kwĩna ũtongoria ũrĩa wĩkuo na kwĩna thirikari ĩrĩa ĩkuo, tũcagũranaga nĩgetha tuone maendeleo, na so far barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩrwo nĩ gũthondekwo, nĩ gũthondekwo, na ihinda rĩu rĩtikinyanagĩra. Rĩu nĩkĩo tũra petition thirikari na ministry ya transport na barabara, nĩgetha metĩkĩre maigue kĩrĩro kĩa mũingĩ wa Roysambu atĩ nĩ tũrenda barabara ĩno yararamio, na to kwararamio peke yake, tũrenda yararamio nĩgetha create opportunity, tondũ kũringana na ũrĩa ĩkoretwo ĩrĩ, population no kuongerereka ĩrongerereka, na tũngĩthiĩ na mbere na tũthiĩ na mĩaka 2 barabara ĩno ĩtararamĩtio, nĩ kuga thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Roysambu, tondũ ĩno nĩyo main barabara ĩrĩa main na ndĩrĩ na kilomita nyingĩ, it's about 8 kilometers, ĩngĩararamio nĩ ĩkũrehe biacara njega, nĩ ĩgũtũma andũ arĩa mena nyũmba gũkũ, andũ matige gũthama, tondũ andũ nĩ mathamĩte kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa Roysambu magathiĩ kũndũ kũngĩ, tondũ nĩ maraigua nĩ marateanga mahinda mao. Woka na nduthi ĩ, hĩndĩ ya ngari inyitanĩte rĩ, gĩthaa kĩu gĩgeka atĩ mũndũ wa ngari ona rĩngĩ nĩ egũgũikia gũikia kũu kando, tondũ nona ngari nĩ nyitanu kumania na hau. Ũgakora ningĩ hau hĩndĩ ĩrĩa wahingũra thoko, nĩ ũndũ wa barabara ĩno gũkorwo ĩkinyanĩte, na kwanja hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura, ũrakora nginya andũ arĩa marathiĩ magũrũ maragwĩra thoko-inĩ yaku igũrũ. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, barabara ĩno tũregaga kwaramĩrio nĩkĩ? Tondũ hĩndĩ ciothe ũiguaga nĩ ĩraramio na ndĩraramio. Nĩracangĩra mũno, tondũ rĩu kajamu gakĩnyitana mũthuri, tondũ ngari icio irabanga raini kuma mũico nginya mũico, gũgakorwo gũtirĩ nginya handũ nduthi ĩngĩpenyera, nĩ ĩgakuroti gũkuroti ũndũ ngari citingĩthiĩ, ona hangĩkorwo hena nginya mũrwaru wĩna hau ũkwendaga kũgĩrwo nĩ ambulance, woi, ma chances ciake cia gũ survive nĩ gũkorwo ciĩ thĩ. Arutani hamwe na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtie aciari kũmenyerera arutwo ihinda-inĩ rĩrĩ mahingĩte thukuru. Maugĩte ihinda rĩrĩ arutwo mahingĩte nĩguo gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, nĩguo arutwo aingĩ mekoraga hatĩka-inĩ ya kũingĩrio mĩtugo-inĩ mĩregenyũku, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria namba nene yao kũremwo gũcokereria mathomo rĩrĩa thukuru ciahingũrwo. Arutani na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Nyandarua nĩ morĩtie aciari kũmenyerera arutwo ihinda-inĩ rĩrĩ mahingĩte thukuru. Moigĩte mambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩguo arutwo aingĩ mekoraga hatĩka-inĩ ya kũingĩra mĩtugo-inĩ mĩregenyũku, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩria namba nene kũremwo gũcokereria mathomo. Mathiĩ macimenyerere ũrĩa tũramamenyereire, nĩgetha magĩcoka macoke marĩ o ciana njega, na makĩria nĩtũrorie ciana cia grade 6. Arĩa marĩkia magĩthiĩ grade 7 macokio gũkũ nĩgetha tũmathondeke tũmarĩkĩrĩrie wega. Discipline ĩyo tuonetie ciana citũ ĩthiĩ na mbere ĩkorwo ĩ njega na nĩgetha ona magĩcoka next year magakorwo marĩ ona the same same discipline na mamenyereirwo o ũrĩa tũkoretwo tũmamenyereire. Maita maingĩ rĩrĩa arutwo marĩ rũtha rwa gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Krismas na mwaka mwerũ nĩguo makoretwo magĩkorwo ũgwati-inĩ ũyũ ta ũrĩa arutani na anyiti itemi aya matarĩirie. Ũrĩa tũngĩũria nĩ atĩ tondũ nĩ twathondeka ciana mwaka ũcio wothe wathira, nĩ atĩ ciana ciainũka aciari mũgĩe na ihinda rĩa gũikara thĩ nao, mũmarĩrie, mũmahe discipline, mũmeherie social media-inĩ mũno na nĩgetha mũ engage na maũndũ marĩa mangĩmateithia. Marĩtio marĩ thukuru-inĩ wa Hetsa mwena wa Ol Kalou hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa PP2, KPSEA na KJSEA. Arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ matongoretio nĩ Tabitha Wangari makĩgaithĩrĩria mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC. No na rĩu tuoya CBC ithuĩ tũtinamĩoya na itherũ, tũramĩoire ta, ta, ta gĩthomo kĩrabatara skills na mwana ekũbatara ku understand maũndũ marĩa arathoma. Nĩ tũĩ wega projects cirehaga 20%, KPSEA ĩrehaga 20% na kĩgeranio gĩkĩ tũrekire kĩrehaga 60%. Koguo twĩna ma nĩ tũkũebuka washindi na ciana citũ nĩ igũthiĩ mathukuru mega na igatuĩka aciari na atũri a bũrũri ega. Oho aciari nĩ makeneire mũtaratara ũyũ makiuga arutwo nĩ marahota kwĩĩkĩra maũndũ kũhĩtũkĩra gĩthomo gĩa CBC. Mwana wakwa nĩ akoretwo akĩenda ũhoro wa music na nĩ akoretwo agĩthoma wega nginya cukuru-inĩ na mabuku-inĩ, na we work hard at home na tũkoretwo na timetable nginya ya gũthoma e mũciĩ nĩgetha ona magĩcoka ndagakorwo ariganĩirwo maũndũ ma cukuru. Mwana nĩ njũĩ ndangĩriganĩrwo mũno tondũ nĩ mahetwo homework, nĩ makoragwo makĩheo nginya homework ya igũrũ mũno, na magacoka magakorwo atĩ arimũ a cukuru ĩno nĩ mekaga follow up nginya ciana ciĩ mũciĩ ũrĩa cireka homework na kana nĩ cirenderea wega na discipline kũringana na ũrĩa cukuru ĩkoretwo ĩkĩmabundithia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirangu. Nĩ ngatho Wambui wa Ndirangu nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, ũrĩa kana mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ acoketie ngatho kũrĩ mũtongoria wa bũrũri wa Angola Manuel Lorenzo o ũndũ ũmwe na mũingĩ kuma bũrũri-inĩ ũcio, na ũũ nĩ thutha wa kũheana ngerenwa ĩrĩa ĩtugĩtwo mũtongoria wa mbere wa bũrũri Mzee Jomo Kenyatta. Ngerenwa ĩno ĩraheanirwo hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mambura ma 50 ma wĩyathi wa bũrũri wa Angola, kũrĩa Mzee Jomo Kenyatta araririkanirwo na gũkũngũĩrwo ta njamba ya wĩyathi. Ngerenwa ĩno ĩramũkĩrirwo nĩ Mũhũhũ Kenyatta handũ-inĩ ha bamĩrĩ ya Mzee Jomo Kenyatta. Hamwe na meharĩria marĩa marathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa kwamũkĩra arutwo thĩinĩ wa senior schools nĩ waki wa irathi kaunti-inĩ ngũrani ta Nairobi, kũrĩa thukuru nyingĩ ikoretwo na mũhatĩkano wa arutwo. Kũringana na County Commissioner wa Nairobi David Wanyonyi, icigo ciothe 17 cia ũmbunge kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ciamũkĩrĩte ciringi mirioni 58 cia waki wa irathi. Wanyonyi araragia ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra senior school thukuru-inĩ ũmwe mwena wa Kawangware. In as far as transitioning from grade 9 to 10 is concerned, I can assure the public that we are all, as a government, prepared. Remember, during the initial stages of the competence-based curriculum, the government made sure that several classrooms were constructed in all schools in the Republic, and those are the same facilities we are going to use in transitioning the learners from. Haya, riboti ĩyo ĩgiĩ meharĩria ma kũhingũra thukuru wa senior school nĩguo nĩyo tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo na kwambũrĩra hema itũ ya mũtambũrũko wa mohoro. Tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe mwĩroreri gũkorwo nyitanĩire hamwe na ithuĩ gũthoma ndũmĩrĩri igĩrĩ iria ndagĩtũmĩrwo nĩguo ngorwo ngĩehera mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mr Katho ũrauga wĩ mĩtambo-inĩ na ũkanjĩra ngũgeithĩrie Kĩthĩnji wa Karitũ arĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Thengiũ. Geoffrey Njoroge Mbũgua ũrauga